na nĩ njũĩ nĩũgũkorwo na mweke mwega wa kwerethera. And that is the legacy. Ona mũthiũ manyu marauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũngĩhe kura cia gavana. Nĩ ũhoro wa makana nĩ wa maheni. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Wanyũtũ nake oka kũrĩa mbunge na nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno, ona atarĩ mũtumia ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ angĩũka kũrĩa mbunge age gũkorwo akĩaria maũndũ ma itũũra rĩa gũkũ tũmarehere maendeleo gũkũ. Agacoka agakorwo nĩ mwĩnyihia na nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ na nĩ mũndũ wĩna ũngai na nĩ mũndũ ũtarĩ ungumania, na nĩkĩo ehokirwo nĩ gavana wa Matangi. Akoragwo mwena wake, o ũguo maigua akiuga nĩ kũrĩa tũmwĩta son ya gavana wa Matangi. Njamba ĩno mũngĩkamĩcokia rĩ, nĩ mũĩ itũũra rĩrĩ rĩanyu nĩ kwagĩa na magũgũngĩ? Mũnengera Nyacani githe ndagĩtwĩra ũhoro wa wakiri Thiong'o. Njamba ĩno ĩ haha, and it is true. First time nĩ mũkũgĩa na mũheshimiwa MP Dr. Speaker Wakiri Thiong'o. Njamba ĩno mũngĩmĩnyitĩrĩra andũ a itũũra rĩrĩ nĩ Thiong'o nĩ njũĩ inyuĩ mũtingĩhenania twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rĩu mũthĩ ndigũkĩaria maũndũ maingĩ tondũ mahinda no magĩthiĩte, no Matangi. Ona hĩndĩ ĩrĩa yothe mwaiguĩte tũhetwo mbeca mirioni 100 tũgacirega, na nĩgetha andũ a Kiambu matũũre na nĩgetha ndĩma-introduce na ihenya. Tafadhali MCAs na agĩthũngũri mambe moke haha. Mũhĩnja mwena ũyũ, mũhĩnja githĩ ndiakuona? Mũhĩnja ndinamuona, ngwĩciria athire kanitha wa AC nake nĩ wa kũrĩa Ikino na nĩ njamba njega. Ĩno mũngĩka andũ arĩa mahikĩte na makahikania mwena ũrĩa, njamba ĩno nĩ kanyita. Tupigie Mheshimiwa Ruth nake nĩ wa kũrĩa Gĩthĩga, nĩwe MCA witũ wa Gĩthĩga, atũgeithie ndagĩka ĩmwe uge rĩtwa peke yake. Ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wageithio nĩ Gacũnga na gaticũngaga. Njĩtagwo Cedric Gacũnga wa Thu brother, tondũ niĩ kĩhumo gĩakwa nĩ gũkũ Mbare ya Igi. Rĩu no akĩona ndĩkĩrĩ o mũciĩ. Kĩmwe no rĩu no ndĩmũconfirmĩre atĩ Wanyũtũ nĩ mũruti wĩra kũna ya gavana na MCAs ya Kiambu. Asanteni, Mungu awabariki. Ngai nĩ mwega. Ngeithia Gĩthĩga, mũtiũĩ Gĩthĩga nĩ MCA waku wa gũthurwo na niĩ njũkĩte gũsupport. Ndakena mũno nĩ mũthuri ũrĩa waria haha ũhoro wa Wanyũtũ na waruta wĩra mwega. Kaingĩ nĩ tũthiaga tũkariganĩrwo nĩ MCAs aitũ, no gũkũ nĩ ndona ũndũ ũmwe, nĩ mũratĩa Wanyũtũ na ngacokia ngatho mamu nĩ kũrera mwanake mwega. Wanyũtũ is a good man. Actually tiga nĩ ithuĩ twanagĩrĩra, ndũngiuga Wanyũtũ ti nĩ ithuĩ twanagĩrĩra because he behaves ta mũndũ wĩkĩte atĩa wĩna family na ciana nene. He's a good man na mamu nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Mumenye mĩaka 10 tũtete thĩ, ithe nĩ hĩndĩ tũronire gavana wĩna kĩ, tugaga wĩna mũtwe na ũreciria. Tũratũraga mĩaka 10 tũtirĩ twaka ECD, tũtirakaga mabara, tũtirakaga anything. Nĩ hĩndĩ tũrakire. Kwa mũnyitĩrĩre gavana nĩguo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo continuity.
na andũ a gũkũ nĩ mwangenia mũno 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 mũno. Ngai wa moyo marathime. Asanteni sana. Haya, hapa tuko na mheshimiwa anaitwa mwitaga Hezron, tumuhurire makofi. Onake etagwo Lawrence no akuma Gikuyu, makofi. Onake etagwo Edi wa Nyathuna Ward, makofi. Tuko na Becky wa kuma Limuru, makofi. Twina Shugi wa kuma Kureri, makofi. Tuko na Profesa Ngaruya ni wocio wa kuma gwitagwo Gesha Tigoni, makofi kwake. Twina Koina wa Kiambu Town. Twina mheshimiwa Kahura wa kuma kuria Kiganjo. Twina mheshimiwa Kimani wa Nduta onwe mduswari wa kia Ruiru Town. Twina mheshimiwa gwitwo Kinyanjui andu arari Kirenga maugire watheti nake no wa kuria Ruiru, tumuhure makofi. Tuko na Teacher Alice wa kuma kudwitao Kafete, makofi. Tuko na Wangui wa kuma Kiamba, makofi. Tuko na Gladys Wamboi wa kuma Kikuyu, makofi. wa kuria Siada, tumuhure makofi. Tukina mheshimiwa Zipi onake no wa guku ni njui mwamuonaga, tumuhurire makofi mega. Tuna mheshimiwa Wangui nake no wa guku, tumuhurire makofi. Tuko na mheshimiwa nake no kwiragwo mkuu, nake no kwiragwo athiaga na nduthi agika campaign uyu. Ye makofi. Tuko na mheshimiwa Wairimo wa kuma Gatundu South, makofi. Na tu Esther Irongo nake no akuria bande ya Ruiru, tumuhurire makofi mega. Mwira mukuigua agitwo o niwe mwira wi Githunguri, awanya Shania, tumpigie makofi mazuri. Leo ndienda gukaribisha Deputy Speaker Wito Jiro na nigetha nake ete speaker na nigetha nake akaribishe governor. Tupigie mheshimiwa Jiro makofi. Mheshimiwa Wito Majority Leader no nduna guthuritwo kuria Karimoni. Etagwo Mheshimiwa Muceke no ni mutungu na athuritwo Karimoni awa Majority Leader. Mutungatiri witu na governor witu wa Kiambu twendete na aikaria itura riri ria kwa awasan, tumwetaga awasan Gidori na MCs na ratumite na office kwa governor. Muriega, Ngai ni mwega na ndi ciothe. Nie ndikwaria maundu maingi, njitagwo Jiro, thuragwo kuria Thika na kwa wendi wa Ngai ni munini wa speaker na niwe mundu ucio wakwa ne haha, koguo ndiaragia muno weho, no ni wega njuge mutungatiri ndakena muno rikio kiria wauga. Ni tukuongera slogan tuga turiugaga we rent others to for, itugo mutungatiri atwira tondu mungiro makauria twikite. Your Excellency, riu thiku icio twikite debate Senate tondu rothe marauga ni monete ni maiguite o toria turaigua niwe gavana wa mbere voters makauga ni urutite wira we gavana wa kana Kiambu. Andu aitu nie thuritwo maita matatu kuria Thika na turamenyire rangi wa Kiambu uria hana kana tiguo. Itinde muroni ECD cigiako ECD 540 na gavana uyu ucio wothe arutite na miaka 3 na riu Your Excellency ono kuana magugwa Githunguri history ya ECD ndigathira kana tiguo andu aitu. Your Excellency turamenya no atunyitwo beatia barabara national government na ni irokire Kiambu thaici gavana wirongi araruta no barabara twenda kurikania nacio tugiite na mbere tondu mbeca icio thira ka mathukuru na igaka yakite dawa na tuthondeke barabara tondu nicio kwina maundu maingi marathi na mbere no ni Ngai ni arateithirie mathie kuria Council of Governors mathie gotini ni maracokeirio mbeca kana tiguo andu aitu. Gavana ayo wa Kiambu turari ya milioni 700 mweri ma Kenya Power na andu acio Kenya Power andu aitu ona kwa mundu wa Kenya Power guku mararoragwo mwico wa mweri wa kinya makathie thibitari ciothe
turarĩa gathitima nacio rĩu twĩna matawa ma solar nĩ mumonete na twĩkĩrĩte matawa na tũrathiĩ na mbere na na Your Excellency gũcokeria ngatho tondũ tene Kenya Power maũra biacara na andũ arĩa kũrĩa igũrũ a national government maoka magekĩra matawa toka makahitia maraciakagia 24/7 rĩu matawa maratũra makanete mũthenya no tukũ no matawa na rĩu nĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ twĩna permanent solar twĩna permanent ECD na gavana ciangi atatũ marĩ na ciana ta ici rĩu tũtingĩ na timu inya kana tiguo na mumenye tũrauga wĩra wa ECD tondũ nĩguo county government ihetwo nĩ thirikari na katiba kana twahĩtũkirie twetwo wĩra wa ECD na Excellency nĩ ũratwĩrire ithuĩ ta Kiambu tũtikũhũra siasa nĩ tũĩ kwĩna ciama nyingĩ tũngĩthiĩ na tugage gũkũ no ithuĩ nĩ twambĩrĩrie kũnegenania nao ona matũruma ithuĩ tũtiaragia tondũ mendaga twambĩrĩrie kũnegenania nao tũte focus mone ndeto cia kuga kana tiguo ta ikũmi bunge ndio ndongoretie twĩna Charles na aciangi othe Your Excellency tondũ tũrenda kũruta wĩra mĩaraka irathi 500 mabote ĩkorwo twĩna leadership ĩyo ĩngĩ yothe na andũ aitũ tũthuraga andũ 6 twamathura makora gavana kana tiguo ndo ndakera muno nĩ kanitha ũyũ mũtungatĩri na ndaigua mahoya marĩa watũhoera we read others to follow so thank you very much na tũrĩ akenu na mũthuri ũcio hamwe chairman ũcio nĩ gwĩka ũgwĩkire mwanake ũyũ ngiuma ũyũ ya kũnengere tondũ wekire gĩtĩo kĩega mũno ũthiĩ ũnyuaga thubu asanteni sana na Mungu